Kayu Ka na nigetha tucire karibu sana. Asante sana. Yes. Tukiharageria guthie thiguku na no nyambe ngunegererie mwaro nigetha wapi ukijie mwirori na tukimenye ukihana atia. Ni thengi muno bwana Maina. Na njuge ni ngatho ni guturehe hingo no ya breakfast. Na togu woiga ngoro yakwa iri githomo-ini. Hau njigua hega muno. Koguo njoe kanya ka mbere nyambe ngeithi andu othe matwiroreire. Hasa anake aria twathomaga nao thiini wa thukuru ya Nyahururu High School. Tondu muthi haria Ruiru gwiciro na twaima haha ni tuguthi marathie kurunga maundu makonie githomo magikenagirira kuthira kwa mwaka. Uraigua handu hetagwo Kihunguro Secondary. Hau uguo ni marathie na haria hothe meroreire ni turamera tondu marauma mena yothe ya thi tucamani haria na mundu wothe hihi ugikorwo ena kiuria angenda kuria uhoro wa mwana wake guthie form 1 mekwihariria atia ngumera othe muthi matege thiini wa TV tu ya Kameme. Yes. Thegio muno makiria dagitari. Na tukwambiriria ona kiria tumajige ngatheti ino haha ni gukorwo hena kaundu ndona iraria ga githomo. Ndauga ici ingi ciothe ni iria cina siasa ni ciambe ciehere. Cikare kando. Nigetha riu ino yatigwo hane tondu hena maundu megie githomo ndona macogu akiaria. No nyende kuigua muwa waku ni uriku iguru rigie maundu megie selection ya ciana cia form 1 ni tondu ngatheti ya iraragia ati thukuru umwe na uri na capacity ya kuhold andu ta 300 urona we na andu 100 na 100 aria marendaga gukorwo magithie thukuru especially ta thukuru cinene na rigi ona gukarigwo ona kukwendeka atia kungithia atia na ni thegio muno na mbere nyambe njokerie ministry ya githomo ngatho ni gukorwo hingo no marekaga selection kana placement here form 1 matinaga na guthutukania orona hanini koguo ta thukuru cia andu kiumbe ni ndironire maturora wega tondu ndiroire data ya ciana cia mena na mena ngona mwana kurietwo na ndiracoka ngathie woro-ini ya Kenya National athurite ku ngona ni athurite kundu ku. No riu tokiuria kiuga ni ati ugakora gwi thukuru irendwo muno ukona thukuru iredwo ni ciana 5,000 no kurendwo ciana 300 na njugi ati hingo ciothe kindu kiega nikio kiitanagira ni toguo wonaga andu aingi tariu Kenya gwina TV nyingi muno no andu aingi muno kwanja riria maraigwa show ni ya Maina wa Kihumo mokaga kwirorera tondu agukorwo ona turagwikira cumbiri ni hari maundu maingi muno maria mathomaga na magakena nio koguo ona koneta mathukuru ciana ithuraga thukuru kuringana uria ciraigua rugano rwa thukuru yo ni kaga wega ni ri mitugo miega maundu macio mothe riu ciana nyingi cikaigua thukuru witagwo Sharp Education Center ni thukuru ira njega muno mwana wa kuma Webuya gathura mwana wa kuma Kitale mwana wa kuma kuria especially the national schools koguo nundu aritwa hihi uhoro wa kuhituka na njuge tariu ngwa thukuru itagwo reke ndige kugweta ndikamithukirie ritwa he thukuru yatwikite ni ekite wega muno mwaka urathirire no ugikinya handu gutwika nita hihi hari na kaundu ka ungumania no wone hingo yengi ni rari iguru muno no ritariri ni rathire thi koguo ritwa ria thukuru ni riendagia hari ciana cigithura no ru tukauga ni riendagia tondu guthura ni gwathira KCP ni yathira thiini wa primary tutigathura na ringi acha tatika tuombe tuke huni tondu thaici ndagitari ciana cie mucii na ni iratuthikiriria ici thomaga na uhoro wigie maundu maria tumaga thukuru na ithurwo na ya gukorwo githurwo tuguiga ni uhoro wigie mitugo uhoro wigie performance na ndagitari uhoro wigie maundu mahura umwe ni maingihite muno mathukuru maitu na ndiwe njire no igituika address na njire hana uhoro wigie lesbian uhoro wigie gayism maundu macio ni maingihite muno na ciana oria kiuria kiega na tuge ati uhoro cio thirikari yaga kurora uraigire ginya popu maundu maria arogire muthenya ungi arogire muhoro ni ukwenda gutuika formalized makanitha-ini riu maundu maria marakorwo mari ginya kuma hari atongoria ginya nene ya makanitha ni maroka mathukitie maundu maingi na ona itanauga uhoro ricio uria urikeire thiini wa mathukuru maitu ri twabe tuge tiga wari na baba na mami ri tutige na mutongoria ta Maina tiga kwari na baba na mami gutigire mundu tani tungicoka tuge ati riu andu horo mwe nio marathie magatuika ni majia gwaka family ri ithe titathiroka kuninu titamwakiro waititwo Sodom na Gomora nigetha riu muke muninitwo generation ni ethire na uhoro ciana ni iraunyita muno
tondu hana tari horo wina addiction na ngeciria ni ta kuri na forces cirauma cigoka cikahe ciana imwe mbeca cikamera tatu recruitire ciana ingi na riu cigakorwo ati imwe ni ta ciana trained we wona wero no recruitwo na waga gukorwo thini wa group yo ukorwo wi hatari taru turi anini he kindu getagwo peer pressure na tungiogire muthi tutirathie guthaka mubira umuthi turathie kuhita thungura mwana umwe akorwo agithaka mubira na ndanathie guthaka kuhita thungura ni akuhurwo ni ari angi koguo ha ndiroiga atiriri aciari mamenye kuma mucii twaririe ciana citu tugerie muno guciariria na tutigacihithie undu uriku kana uriku tumere uhoro wa same gender marriage na urambiriria o ciana icio cienini tunine fiu na muno tukamera tiga mamu wanyu ari ho na baba wanyu ri we ndungiriho gitumi kia andu korwo mari different niki gwakwa kwina man na woman niki gitumi uhoro ucio twambiririe micii tondu uhoro ucio thiete ukagia meri na ti thukuru imwe kana thukuru igiri hatire thukuru tuguga ati riu ndiri no horo ucio cire kira pahari no kona ati ciana imwe ni irakenera muno horo ucio na hari ucio ingi citarakena gukorwo ati hihi micii kana makanitha-ini ni ciaragerio no riu akorwo mwana mucii nderagondu ni muciari kana hihi onero matikaraga thi makamenyithio gitumi nikio ro no horo ucio kigia na hinya muno na tucoke tuge ni turahoya muno ni turaboru muno maundu ma kuma na nja ya bururi maundu ma kuma America maundu ma kuma Ruraya taru ungithie ta kundu ta Germany kuria rais yeregete na jere andu matiga gucoka gu criticize thabari cia president ta igwa thite Germany aga na Japan mwena ucio uguo niho minister wa transport araugaga ona matia komire mikawa ati mahurukire handu ndege-ini no hihi no kwari horo wa siasa niki giatumite target kundu ku tondu andu acio mambiririe same sex marriage population ya young people gutire urakora no andu akuru me kuria koguo riu matire na labor na labor irahago ni andu young riu no ma import labor kuma ni bururi ta wa Kenya na riu tondu ithuĩ twina mbeũ njĩthĩ acio maga gutaro umenye miaka 20 iguka tugakorwo riu hau turi ukora irameko no andu mena mbui ciana gutire na ciana icio ciathithirite ri ni tugwika riria gugakinya handu ati riu othe ni andu akuru bururi ucio no wathira atire ndagitari ndiye kana no tuteithie ku understand and the sort of maundu maya ma horogie lesbians na no horogie gayism ri muno marambiriria thini wa secondary schools na muno horo bigie form 1 recruitment ya bagiriria ku na tene hire twathomaga maybe ni ndakire day school ya githira boarding no korwo nikyo itakigire kumenya maundu momwe ni ma existaga ona utuka matuko mali twathomaga gutiari na maundu maya actually he maundu na utangecireirie no magwetwo no tha icio urakora kairetu na kairetu nginya mathie thukuru it is ni undu normal ukora makihagigu magikisanaga na kuki maundu imwana taguo na kwina thina muingi tondu nginya kwi handu ciana irakinya kuga ni ihuru transfer thini wa thukuru ucio no ugatuirio kaigwa ti thukuru umwe kana thukuru igiri ni maundu me mathukuru-ini maitu muno tungota gutimwa ati nginya turi thukuru arutani principals ni tondu muciari ni atigana na mwana ni amunengera na thukuru na kona mwana uyu thutha wa mieri 3 yarikia ringi guthira ndaramenya niki kirathie na mbere na umwe na mathie thukuru ni ta mahikanirie iyo ni riu ni kurora urorete uhoro ucio na njira njega no gwete ati uhoro ucio wothe nginya wa recruitment kana wa kuguciriria ciana iria ingi thiini wa mitugo yo nduranjia thukuru wambagiriria mucii na tukagwa he kindu twitaga peer pressure tora tukugwetete mbere kana uria ciana cigucanagia na kindu kimwe kiria kirathukia muno maundu macio ni nyamu ino tureta thimu ni kindu kimwe giukite gigathukia maundu tondu andu maratumirwo information kuma miena yothe yathi na ciana cikona ino anga niyo fashion iria yikuo kuguri mwana ona ri mucii ni agorirwo thimu na njira ciari ti uru kugura mwana thimu no tuyuria atiri fata wa thimu niki thimu ni communication tari ino yakwa ni ya biashara na ti ati yakuga leisha okay ni mwe ngithia ngakirora tu maundu no mwana utari na biashara ri no uyurie ni yake tiri atwari na covid twari na online tiri ya hihi irendekana ati he maundu mathukuru marathoma no mwana urakora ati ona mwe ni matwikite completely ni matwikite addicted if you he thimu ukonaga hingo ciothe ari thimu-ini maundu maria ciana irathoma thimu-ini ni maundu mamwe moru muno maundu mega citiitikagira guthoma tondu amenya hingo ciothe kwiragwo
Undu uria negative ni ukoragwo kiguciriria andu muno koguo mwana akajia guthoma maundu macio thimu-ini haya oko ni ta nginya TV-ini kana computer-ini wathie internet maundu maya ni maingihite muno tondu marauma nanja magoka riu ciana citu nacio ikamagura then oroho uri ho thini wa ma TV-ini taru program nyingi ciana go quest no nginya include maundu macio mahura umwe iginya ndura maract na no ega gukiaria maundu ma tondu ruti hitho na andu me mucie ndagitari na no gucie no ega tu encourage muno kana kuhinyiriria ciari ni mandagi kumenya niki gikimwana arona na program niki gitumaga ende channel fulani ona we karathio nake muone nigetha understand kile kikorwo kile kimuguciriria hau no nyende mundu twiroreire tha ici nyambe njoke hara wauga ati uhoro urajia form 1 uhoro ucio urajia kindergarten ndagucokera kindergarten ECD ku tithe muno riu niho ndirenda unyite tondu tugaga githomo gia ECD nikyo gikoragwo ke muthingi uria munene wa gutuma mwana amenye maundu maria ageka akura kana geka nini maundu maria ogekiraga njiraga andu atiriri mwana akoragwo hana nyamu ira twekiraga nyimbo itagwo flash disk nyamu yo kigura nduka-ini ri ikoragwo itari na kindu thiini ona hanini no ni ri to program to a system kiria giothe wekira ni ri ukenda guthaka nikyo gikaumira koguo mwana wa ECD kana ona kana kanini maranyitwo na nyamu iretwo games especially aciari aitu aria anini the younger parents no nyende ndimwire riria uranengera mwana waku thimu ni mwana ni etagwa kababa kana orera ringi agwitwo atige kurera nigetha one thimu no kamwikirira game no nyende kwira aciari aingi matikoragwo mathiete through game icio ta riu reke Joy tondu ndi mwarimu Joy na mufano nindirona nitwareherwo kahua ga cappuccino haha kahua gaka ungienda kunywa kaingiri gekiragwo cukari koguo game ino yukaga ithondeketwo muno igakorwo ikindu kiega wewe muciari kiambiririo kona ni kindu kiega muno no ungithie na mbere umirumireire haria nyita climax riu mwana ajagia kurutwo maundu macio mageism kana lesbianism na ni marakirita heritwa ritagwo whichever way no ukona riu maundu macio nimo marajia kurutwo mwana ajia kurutwo horo ucio ECD agikinya guthie primary ukona riu mwana ucio ono ngimugiria thimu ni addicted mwana ucio no mumenane na riu ri ni amenyire nginya sites iria kuruta thimu game icio ko akathie rutite no ucio no njugi atiriri reke aciari aitu angikorwo ni turenda rucio rwitu rugakorwo bururi-ini uyu na ciana to make sure ni twamenya kira ciana citu irona ndirenda kuga ati itikaheo games no kai tutangeka atiriri okoro he game ukwenda mwana waku one me download giakanya umithie through yothe ndu ndukanoge wona ni njega ri nengera mwana no umenye onawe he lugo tangimenya ire rahuthika no ciana ni cikumenya na ihenya na mwana gathingĩrĩtio na njoke njuge o hanini horo cio wa thimu he mwana kana ciana cirajia o game icio ndukimutigeire thimu yaku igakorwo friendly muno mwana agathie riu nginya agakinya ha marihi dikara no anyita ha marihi na rutondu ni mwana ni already thini wa game ni already atiriri mami wanyu ri ni ari kadi ya ATM haya akerwo akerwo atiriri ndukimioe nigetha riu uhote guthie the next level mihure bica akamihura kana okorwo ti ugu akoria atiriri namba iria ciina haha nyingi ni cigana wona wandika icio ukongererwo point ta 30 agacoka akero ta thoma ici cina haha thutha ithatu nayo menye no ikorwo hana password ya ATM agagiciikira riu kuma hau ri o haria mundu uciari ni akugura indo online na kandio ona muciari atoy na no ona ni kana kanini riu muciari ongeregete gukorwo ena mbeca cigana na account-ini yake through the same horo cio wa game koguo ndenda ukonia ati thimu ici ni irarehe mathina maingi muno mwana ni mwana munini agithie na mbere ugu muthenya muna mbeca kiasi fulani gikirutwo uri ogitoguo riu muciari agithie bengire akora account yake ndiri na mbeca akiuria niki agithie agitia statement akirora ri mbeca ciake rutagirwo kundu na guku
hihi Boston kundu kuraihu muno ona ti Kenya na ru ni rugano rwa ma koguo muciari amenye rithia uranengera mwana waku thimu ati athake game ni njui wega biũ ndukoretwo ukimenya no umenye maundu macio uraigwa magitoma gayism na lesbianism maundu maya ginya we mwenyewe privacy yaku igatuika ya kuinterview nayo no muhaka tukorwo twi careful tondu kaingi muciari aneaga mwana thimu nigetha amukenie kana hi nigetha mwana athome kindu no ndirakwira ni wega ni arathoma no arathoma githomo gia guthukia Nwega muno makiria ni twa divert kidogo hau no gwiciria patio kimoro na bata muno ndagitari na nigetha tukorwo tukirora muciari akorwo akirora mwana na muno makiria ukorwo githikiriria mwana waku ni tondu ngeigua akwira kaundu tikega thukuru no ugatuiria ndagakorwo akiri ugwati-ini na ithuĩ no kumatindikiriria turamatindikiriria ndenda gukuririkania ndina mbeca 300,000 ona 100,000 ciekuo na bonus ya 10,000 urabatarania gwika atia tegera thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandike Ndemwakei wikire ciringi 99 nigetha ukorwo na kanja ga kwihotera itha 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000 thimu-ini yaku paybill ni 137171 account ni mwandike Ndemwakei peke yake wikire ciringi 99 nigetha na ukorwo na kanya kega ya ukorwo kihotanira ciringi 300,000 100,000 na bonus ya 10,000 kuri andu akiheri tugicokereria mutheri turaria ciigi githomo na nikio twambiriria na ciigi maundu megi arutwo aitu ciana ciithu twendete nacio nio rucio rwitu na fatiri hau ni arahitirie we etagwo baba mutheru niguo etagwo ndikwenda kuuga undu ndikahitiria andu a Catholic noguo no hau nao nijo matiretekania nake a Kenya matingĩtĩkania nake matingĩtĩkania nake no nĩ gĩtũmi nĩkĩ hau reke ndige kũgweta ndikahĩtĩrie Catholics tondũ ngwenda kũria atĩrĩrĩ nĩ fathers a Catholics matihikanagia na sisters matihikanagia matihikaga koguo rĩ harĩ o rĩu ta harĩ Pope gwĩciria hau hatirĩ thĩna tondũ rĩu ona hau hatikĩrĩ na kĩhiko no rĩu kuga atĩ gĩkanyitithanario kanitha-inĩ rĩ hagagĩthũka mũno tondũ nona njuge no mane maoni makwa kanitha o yothe batie kunyita uria twerirwo riria mwathani ombire Adam na Eve akiuga ndamumba muiyurie thi no ombire muthuri na mutumia no riu riria gwatuika nigetha ndungatire mwathani ni ndikugurana na mutumia nake ndakugurwo riu no rigu atiriri andu othe mangigika uguo ri tutiagithukia kuringana na Genesis yugite ciana ikauma ku no ndirenda iyo ndauga ni maoni makwa aratakwa a Catholic mudekere tondu ndithomete horo wa Catholic muno no ona ingi arumiriri ri matingi kuhora muno tondu mahikaga na magaga okay aya thank you nega muno makiria na no wega gukirunga ndeto iyo nigetha tondu tamuruma turahinyiriria tukimakomithagia ni wega twambiririe nginya guku twamona guku iguru tugakimakomithia nigetha tondu uria tureka tuguo wiga kiria mundu ekiragwo ta ka fresh kauruiga nikio kionekanaga thutha-ini generally tucoke horo-inĩ placement ino ya form 1 nĩ tondũ kũrĩ mũndũ na mũrutwo wĩ ũratũthikĩrĩria na nĩ aratanyĩte nĩ agetwo thukuru fulani no ndanaetwo tondũ rĩngĩ tũgũtũiga demand ĩrakĩrĩ igũrũ mũno makĩria gũkĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo haha rĩ mũciari igũrũ kũhandwo ndeto ĩno atĩa nake mwana ũyũ gwĩtĩtwo kũna na tiku athiĩ rĩ nake agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa nĩ thengiũ mũno Maina njuge atĩ ũhoro wa form 1 especially Nairobi aciari aingĩ matiĩtĩkagia atĩ kũrĩa metwo nĩ system atĩ nĩkuo kwega nĩ thukuru nini mũno aciari metĩkĩraga kwa mũfano ta mũthenya wa ira kwĩ handũ tũrarĩ na nĩ ngwĩrire thirikari nĩ ĩrekire wega mũno tondũ ndĩnathutũkania ciana cia public na private mwana agetwo thukuru ĩmwe njega mũno ĩ handũ mwena wa Dagoretti no mũciari akĩgĩra admission letter thukuru fulani aroria atĩ mwana waku etĩtwo kwa arakĩrwo arauga rĩu rĩ no mũnjethere thukuru ĩngĩ rĩu tũramũria atĩrĩrĩ thukuru ĩyo nĩ ũĩ hanini aca harĩ ũhoro wayo ona mũnini ũĩ mwega kana mũru aca tũramũria rĩ na nĩkĩ gĩatũma uge wetherwo ĩngĩ
nä ajaratwärire atä atä tondå nä kuetwo na rå nä rå gano rä rä rwä kuo kira pahari atä tondå nä kuetwo akorwo ti thukuru ä hakuhä na kwao na nä national kana extra county thukuru ingä yothe nä abatiä gå cenjia no njä re aciari thukuru imwe iria maraigino nä kä rathimo gä a ciana ciao mwana kå guetwo reke athiä ndukae kuga tondå nä kwanjagä mwana wakwa nä aiguaga heho må no na kå anga kwä heho må no thukuru nyingä kwanja ituä kaga ci heho må no na gå tirä hingo mwana agatå ra må ciĩ na ngauga atä ona amwe nä mathiaga gå thomera må rä mo na nä twä okorwo ntathiä Europe kana America kwä hingo gũkaga ya winter na no macabaibaga na nä nene kå rä gå kå tarä u kå rä a wakorwo na heho nyingä mwena wa Nyahururu rä hingo kwagäaga mbarabu rä u thikå ici gå tirä climate change nä yokire tå coke oroho twä å ria atä rä rä muciari riria anjia kuregana na kuria mwana wake etwo ri niki gigikorwo gikiuga ati kuria arathie niku agathoma wega ndimere ati mwana niwe uthomaga ti thukuru ithomaga na nigetha mwana ahituke ona tukiuga okay ni hari tradition ya thukuru mwana muno ni ukoragwo ena itemi rire inene tondu thukuru ciothe cina ma principals qualified ciina arutani qualified na kontacia thirikari ciothe ciina facilities njega koguo rira mwana athie handu murutwo niwe utumaga thukuru yake hituke nake muciari effect yake ni tumaga mwana eke wega tondu akorwo we ni watwara mwana thukuru mwana ucio ndumwe ni karijaga ndumwikiraga hinya nigetha athome na kio wetwo thukuru nduthiaga then kinya history ya thukuru yo nä thũkaga tondũ akaga ũnyitanĩri gũtirĩ thukuru ingĩkora ĩtarĩ na andũ acio atatũ mwarimu mũrutwo na mũciari no mũhaka marute wĩra me hamwe na ndĩrakwĩra atĩ wanaigua thukuru nginya ya county ĩkĩgĩa A no kaigua thukuru ya national atĩ mwana wa mbere na B+ tondũ kũrĩ andũ aciari mararuta wĩra hamwe manyitanĩire na njoke njuge atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũrutwo ta mũciari uria uthiaga kunyitanira na mwarimu na hingo ciothe tuguthia thukuru tondu no waigua ati mwana ni anyitekanire na undu muru kana mwetwo muthie hingo ya clinic thiaga kurora mwana ahana atia ukamwikira hinya oko ni boarding ona angikorwo ni thukuru ya day mwarimu muciari ni afati kumenya ena jukumu ya encourage mwana guthiaga koria areka atia na hingo ciothe aciari mathia koria atiriri mitugo yake hana atia no menya haha niho ruturagwa ni formative stage na hihi mwana ri ni okorwo ena kaundu gatari kega no ndu wa mikurire muciari reke atige kuroraga ngirathi mwena uria iri itari na mai akaroraga mwena uria wina mai akajia ku encourage mwana kuma thukuru nginya ona thie college kana thie university thank you makiria na tugicoka horwigie thukuru na mostly guku Nairobi na kundu kungi observation yaku maundu makoretwo maikarite ati uhoro wigie gwikiriro ni thirikari ni tondu gwi kundu gukoretwo gwina complain kwina congestion nene muno makiria uhoro wigie facility gakorwo ni ta nyihu thirikari ni ona ta ikoretwo igika uria kwagirire kana igikinyaniria kunyavara na kunyorotha maundu megie githomo ni thengi muno bwana Kihumo njuge ati thirikari itu ni ikoretwo kigeria muno na wagweta muno horo wa matauni ni tondu kuu nikuo kwina uingi wa ciana matura-ini ri no tugiona kuni gukwenda facilities no thini wa matauni urathi gakora kirathi kimwe kina ciana 150 na kaingi njugaga atiriri ucio kiuti kirathi ucio ni mucamanio tondu kuo na ukiaria andu othe matingi kuigwa ukwenda ugie na kiria loud speaker nigetha ciana icio ciothe cikuigue no angikorwo giki ni kirathi na haha ugu niho mwana wa mwisho wa mbere akinyite ri ona nginya guthii ku interact na ciana icio ndungihota no uria woria ni atiriri ni atia thirikari ingika kana ni atia reka undu wa mbere no njuge nigetha kugie na ugaciru thini wa sector ya githomo bururi-ini witu thirikari ni batie kuongerera mbeca iria iheanaga githomo-ini yongerera mbeca icio ri nigetha kindu gitagwo infrastructure cia mathukuru ciongerereke tondu thukuru nyingi cia public tikuga atitire na kiharo ciena iharo no irathi kanyiha na irathi cia nyiha ri hakagia na o challenge ingi ati ona irathi icio cingiongererwo he kindu kingi kiraga kwa mufano reke tuge tari mwaka uyu rathira mwaka wa 2023 he ciana nyingi muno ciathire thini wa junior secondary cia public
na ciana icio o kirathi nä kä rendagwo minimum ya arutani 7 no thirikari yandäkire o minimum ya mwarimu umwe ukarigwo arutani arĩa angĩ 6 rĩ mathire kũ na nĩkĩ marathomithagio matarĩ na arutani yao njokero harĩa tũkauga atĩ infrastructure yaongerereka nĩ ũndũ wa mbeca iria cigwĩkĩrwo rĩ tũgĩe na arutani aingĩ na tũtikuga ũhoro wa training bwana wake humo Kenya arutani arĩa maturinĩtwo nĩ aingĩ mũno na arutani ega na andũ mena kĩo lakini matirĩ na mũndũ wa kũmandĩka tondũ hihi thirikari ĩna ũkundero wa mbeca koguo gauga atĩrĩrĩ hagĩe na allocation ya employment ya teachers makĩria ta rĩu thirikari ya ĩno ĩkuo ya mũheshimiwa wa Ruto nĩrauga nĩ kuongerera arutani angĩ 56,000 kana kĩtugo na 60,000 na nomenya thĩinĩ wa public schools nĩ cigana bũrũri-inĩ nĩ kĩndũ 32 koguo thukuru iraheo arutani erĩ na hingo iraheo erĩ rĩ tũtiraririkana harĩ mwarimu ũraritaire nĩ ũndũ wa mĩaka harĩ ũrarwarire hihi arakĩhurũka na harĩ ũngĩ ũrerirwo nĩ TSC mĩtugo yaku tũtinona ĩ mĩega koguo rĩ tũkona o thukuru iraheo mwarimu ũmwe gaturumo hihi 1.25 koguo rĩ ũrĩa ndĩroiga tũngĩhota kũmahe mbeca kũhe thukuru citũ mbeca cia public ciongerere infrastructure na gũcoke kũheo arutani ndĩrakwĩra gĩthomo gitũ no kĩgacĩre no ho tũgacoka tũkauga kwĩ matũra maria ũiguaga metagwo ma slums kwa mũfano thiĩ Mathare kwĩna wards kadhaa tegĩtagwo Mabatini ndĩrĩ thukuru na ĩmwe ya public rĩu tiko guo tũrauga atĩ kwĩna congestion ndĩrĩ thukuru na ĩmwe ya public na kũu ciana cihana ũũ cigũthomera kũ nĩho rĩu twagĩire na itanya tũhana andũ arĩa mangĩambĩrĩria thukuru cia andũ kĩũmbe tũkiuga ciana ici rĩ nĩ citũ nayo thirikari rĩ ĩgĩtuĩka ya gũtũthikĩrĩria tũkĩanjia thukuru ciĩtagwo private schools cia marĩhi manini nĩcio ciĩtagwo APBET alternative providers of basic education and training rĩu thukuru icio ũgathiĩ okorwo nĩ ta mwena ũcio wa Mathare ũkona ciana iria citarĩ na handũ cingĩathiĩ nĩ ciagĩa na handũ cingĩthomera na nginya mwaka wa 2017 thukuru icio cia APBET nĩ ciaheagwo ona cio kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo free primary education nĩgetha citeithĩrĩrie ciana ici tondũ ciana ici no citũ koguo ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ hena solution thukuru icio raigua cia APBET ta rĩu thĩinĩ wa Nairobi tũrerwo thukuru iria ciĩkuo cia public ciroya ta percentage ya 40% 60% cirathiĩ kũ ciana icio cirathiĩ thukuru icio cia private kana cia APBET na nĩ ũndũ woguo rĩ tũkoria thirikari tondũ thukuru imwe itirĩ ciratuĩka registered koguo citiũĩkaine nĩ thirikari citirĩ data-inĩ ya thirikari ĩhiũhe kana ĩmahiũhĩrie kũmahe registration na nĩgetha ciana citũ itigũthomagĩra illegal schools tondũ akorwo thukuru ĩna ciana 500 na thukuru ĩyo ti registered nona na thukuru ĩyo ĩna arutani trained ĩna maũndũ mothe marĩa magĩrĩire ĩgakorwo thĩna nĩ ũmwe tu he kĩndũ gĩtagwo land ownership ĩgakorwo land yao rĩ hihi ndĩkinyĩte nuthu ĩka ĩrĩa yendekanaga tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ okorwo nĩ ta gĩcagi kĩa Mathare nĩho ũngĩona plot ya nuthu ĩka ndĩngĩonekana no ũrathiĩ ũgakora atĩ nĩ tũburoti tũtũ tũnini thukuru hihi kanyitithanie tatũ noguo ĩgathondeka thukuru irathi no tondũ kwĩna iharo cia mũingĩ na thukuru iharo cia thukuru cia public gwakinya nĩ ũhoro wa extra curricular ciana icio itiũragĩra koguo rĩ nĩ tũrauga hena solution twauga mbere biũ private investors matuĩke empowered namba igĩrĩ thirikari ĩrore mũno ũhoro wa investment thĩinĩ wa gĩthomo na oho nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa quality assurance and standards the leaders kana the quality assurance and standard officers arĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũmũthĩ nĩ mararuta wĩra mũingĩ mũno na tondũ ndikwenda gũtukata ndemwaria wa thirikari rĩ no njuge atĩ arĩa mekuo matingĩhota gũkinyĩra mathukuru mothe tondũ thukuru nĩ cingĩhire na arĩa mandĩkĩtwo nĩ anini koguo rĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongerera maofficers acio a quality assurance especially kũrĩa kwĩna ciana nyingĩ nĩgetha makahota kũrora mathukuru na marora mathukuru rĩ magatara arutani
na aciari maundu mana mabati korwo magika. Yes. Thank you. Uhuru capitation ni undu ukoretwo wina thina muno makiria na tariu guruga mathukuru ma Appbet no matikoretwo ni ta mahiririo that funding kafitha na ginya guku itigitwo thiini wa public schools ugakora ginya arutani no kunegena maranegena na makoigo na kigena kiu gikorwo gikiongererwo na ndeto ino ironeka ta rimwe iria irathi na mbere na kuhotomia maundu megie githomo na njira nene muno makiria ni alternative riko tugikorwo twina cio na thirikari ni atingiga kwensure ati githomo gigitiratindima tondu me tugire atiriri ndagitari ona kire kiratuma ciana icio ne keke ikirwirira thukuru imweri ni tondu performance ni njega na performance ni gikorwo kiri njega ko nginya mbia kundu kugutire riu kiu ni kiuria kiega nyambe njuria atiriri andu aingi ni moi capitation ireroka kana that fund yukaga kindu ta 140 he mwana thini wa primary na ni mwaka mugima mbeca icio iria twikate hena mbeca cia kugura andu hena mbeca cia kuriha washimani na andu ukona mbeca icio ni kindu kinini muno na ciekerirwo miaka makiria miaka 30 mithiru hingo ciringi 100 ria Kenya ri ni ungiathire na handu ona wike maundu maingi muno na rio no ru ciringi negete wagi wa hinya igakorwo ati ona ngimiganania na mbeca ciana kuunja ta dola ithiete yagite mbeca muno koguo to muthi mwana abatie kuheo maita ta 10 maria maheanagwo hingo yambiriirie koguo ri mwana abatie kuheo kindu 14,000 o mwana araukitwo 14,000 na nigetha thukuru ihote kugea na undu ugaciritwo wa guteithia ciana icio na hangikorwo thirikari ni yaremwo pio hena solution kwina andu awendi mwega thiini wa bururi ta riu nona ta Equity Bank na ndienda kumigathiriria no ni mareka wega tondu ta ciana iria citare no hoti especially cia kuma matula-ini mara matare na hinya ni maraheo sponsorship ikono tugena andu awendi mwega tucoke tugena NGOs kana tuge education partners moke manyitanire na marore atiriri tungiteithia thukuru ha ino tungimiteithia ha tondu agikorwo thirikari ni yamba kuremwo ni kurikia haria ingihota ri tuge ati ona no metio taithio tariu kwiragwo mundu angiohoke muremekaga ati etagio taithio kuri andu ao akauga riu haha ukai mundaithie maundu marituhire koguo thirikari ni fatie gwetia uteithio hari partners tondu ni turamenya wega biu ona thirikari ikigeragia he maundu no wa population explosion matangihota immediately koguo ekono tugene hagia NGO genuine tutikwenda NGO iguka kuga ati tukumutaithia rindi nigetha muthomithie githomo kiu kirerwo ni pope no anyita ati nigetha tutikwenda mika kiria tuge mikana kana andu magoka makauga atiriri ni ndoya thukuru ire itura ria mukuru kwa Njenga thukuru yo ni tukumiteithiriria na turamiteithiriria na directions cia thirikari maundu macio no magire hau hangirema na haha ni njui no hatuike controversial a bit no njuge atiriri twarehire tukiuga githomo ni gia tuhu na noguo giatuika ni gia tuhu ri twagoitha tugaga atiriri tulisema elimu ya bure lakini ikawa ni elimu bure nika no anyita tondu ndio urakorwo ina ciana 150 githomo giko nikio tuhu ni tuhu nona ni tuhu na ndira gugu na gitio na ndirenda guchallenge thirikari tondu riri ria twina ciana 150 kirathi kimwe ri na data yo eho ona mundu agenda kumichallenge ri mwana ucio niki arathoma muciari atigire mwana wake agathome nake nona ru yatuika kiria ni tuhu handu hoguo tungiona ni twaremererwo ri kai tutangicokora tugaga atiriri akorwo ciana ni cia thirikari na nimo ni kuriha enough capitation bas o muciari ero ati tuongerere mundu akariha kanyamu kanini nona ni hoda kura hano ituke controversial no handu ha mwana athi agaikare thukuru mwaka mugima togo ciana cia junior secondary cirari gukerwo riu ri tamu muciari we ni uririhaga 1,000 nona nimongerera 3,000 ati ni ikupushi handu na thukuru igeka kaundu tondu ona hingo no mahote PTA oko ni primary ni mekuota kwandika mwalimu extra no uririkane hena kindu kimwe kirathi kiha na riu infrastructure yo turoiga mbeca icio cingirorwo wega no mathi makongera irathi ona korwo makwamba magere irathi temporary ciana citu ithome tondu riri wanona bicha na guku Tana River ciana cie Kenya cigithomera thi ya miti nona as if they are lesser nita ciana lesser tita ciana cia andu aria angi mwana ucio kuri ari kwena MP kwena MCA na ni maheagwo nginya mbeca cia ukoria wa matura no ugakora atiriri
gutire nginya ona kirathi rutadu kwitwe na kyo guko taoni koguo ri still leadership ira twinayo either political ni tukwenda onayo ichenjie mwerekeo wao tariu ndiraiguire he governors mbeca iria maheagwo cia ukuria ri handu ha gukuria kwao kira makorire mawabici makorire deni ya mishara minene riu makamba kuriha mishara priority yaku ingikorwo mushara kana kurora githomo riu hau ni debatable tondu ungiakuriha ndu mushara matikuruta wira na ciana waga gucirorera githomo na yo githomo gitiguthie na mbere koguo no nginya hage na kindu gitagwa atia ku balance wa kihumo witu no tuka ingiao ndagitari ndugetigire ingiao mahudurite mbeca cio na kumagara guthie gucera na ciana igatigwo irio na mathina na ngwe cia uno wega gukirora aya ndenda tuke thini wa JSS ni tondu riu niho waiga aya nio amuthia gukorwo making'ang'anira guthie form 1 ni tondu mutaratara nio mahinga mutaratara wa 844 ni tondu tuna experience ndigwa agweta maundu matiganite na megie githomo giki gia CBC ni ndona macogu na kio njigire ngathiti ro haha ni ario horo wigie senior ino muruge gategoritwo na maita matatu ni challenges iri tucemanite nacio so far na ni tuthomete nacio ta thirikari no te thomete ni tondu no tuge nio marakirutiria mutaratara uyu wira kiu ni kiuria kiega muno wa kihumo na mutwiroreri no nyende ambe eyurie tukianjia CBC ri ni oritio tugweka atia gutie na kindu gitagwo public participation na nikio wonire andu aingi matiaerewire kinya no muthi utwi haha maina witu aciari aingi matire maramenya uhoro wa CBC na nikio tungiuga taru tondu twarikia kigeranio kia 844 kana githomo kia 844 na kirari tukuga ati reke njuge na githu kirari competitive kari karamu competitive ina ushindani mwingi muno riu twaingira CBC na CBC no irathie kuringana na uhoti wa mwana hena danger igire riu muciari ni arendaga kumenya mwana wake ni namba cigana na nikio rathio kaigwa kundu kumwe ciari ni marahenia kero mwana wake ni namba emwe na ni wamenya fiu thiini wa CBC ndungimenya namba ya mundu no ni ungiurio mathabu mwana waku areka ati ari no uge wakwagiaga mwana waku arageire 80 yuyu ungi arageire 30 gitumi uguo niguo turamenya turi na iheo mwanya koguo ri hau niho ha mbere haria twambire kugwa thirikari ikaga kuria andu maoni mao no korwo ni yoririe na ndanagweta maingi yoririe andu mikawa-ini handu hauthi machinani andu magetwo Selena riu Selena ri ukwamba gwiciria horo wa kahu atagaka kana ukwamba gwiciria horo wa machinani riu ri gauga hari undu mwe ndironire riria turagire na task force ni kuonania thirikari ni yathomire na magithie matura-ini magithie kundu kuingi thiini wa bururi wothe na njuge makiheana maoni ta ithuĩ nĩ twarutire maoni mega biũ nĩ ndirikanaga na ona andũ arĩa angĩ reke tuge stakeholders othe a gĩthomo nĩ marutire maoni mao tũgĩcoka oroho tũgĩeterera moime yani nĩ rĩu mendekithia moimire wega marĩ moimire mweri wa gatandatũ no tũgĩeterera mweri wa mũgwanja matirĩ maroimĩra tũgĩeterera mweri wa kanana hau ũguo nĩho rĩu twanjirie kũigua ta makumĩra na moimĩra reke tũkiuge nĩ magĩtangathire na ndĩrenda gũquote ũrĩa CS aroigire ciana iria cia tondu andu aingi ni thirikari ni yaugite atiriri thukuru cia secondary iria existing cina malabu na cina laboratories like tuge cina infrastructure na cina arutani koguo cina personnel gwatu ikite Okonta Alliance ciana iria cire around hau cigurirwo mirango ciukita day scholars cigoka guthomera kuu okorwo ni ta kuria kungio togu no riu kuringana na mendekithia maromoimire bururi-ini kuringana na minister oigire ni ati gicunje kinene kioigire ciana ici nini cia junior secondary ciaingĩranio na ciana cia thukuru ici nene nĩ igukorwo cina effect psychological ya meciria koguo rĩ niho rĩu hatwĩkire oro rĩmwe reke ciana icio cituĩke domicile thĩinĩ wa mathukuru mao no ĩkorwo ũrore ũrĩa thirikari yendekithĩtie mbere harĩ hega mũno tondũ ta rĩu rĩ mathima secondary-inĩ eni tonona iko
ciana icio nĩ ciathiĩ to kuga atĩ no mũhaka cithi cicamanagie no ciana icio cikũhũthĩra facility iria ciĩ kũu okorwo nĩ lab ya chemistry ĩkuo okorwo nĩ mwarimũ wa chemistry ekuo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kĩrĩa mangĩekire no kũ-adjust timetable na ciana icio cithiĩ na mbere kũ-benefit no rĩu rĩ cigĩtuĩka domicile thĩinĩ wa the existing primary schools na tiga nĩ thukuru cia private iria ciena facility thukuru nyingĩ cia public citirĩ na nĩ tũrona gĩtũmi tondũ gũtirĩ na ũhoti mũingĩ wa mbeca kamũira thirikari ĩgĩte na hinya rĩ tũbatiĩ twambe tũrore ũhoro ũcio haya reke ngũrege nĩgetha tũcokererio na ndeto ĩno twambe twĩkĩrie hanini na nĩ tũgũka nginya ũhoro wĩgiĩ arutani toguo oiga kĩrathi kĩmwe gũkorwo kĩna tondũ twĩtarũ mathukuru maingĩ mahetwo mũrutwo mwarimũ ũmwe then nĩ kũnina tũranina competition na tũrĩmenyaga mwana nĩ araperform kana ndaraperform tondũ hĩndĩ tũkũmũhe mũrutani ũmwe the whole day nĩ kũraga tũroraga kana nĩ gũthondeka ndũĩ no tũke tuite tukionoria na niĩ ndinakiuga nĩ kũru nĩkĩo wĩhaha nĩgetha ũkorwo gĩtũtarĩria tũgĩcokereria na nĩgetha tũmenye tũkũrũnga ndeto atĩa tũgĩcokereria 2024 twambe twĩkĩrie tũgĩcoka ngũka na 300 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra 317171 137171 account name andĩka kiugo K ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300 1,100 kana bonus ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account name andĩka ndemwa K ĩkĩra 99 na njũke na 300 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, to blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Mina kwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ
mutheki ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayo ndona kugira nyumba yakwa urukaigara njikire rurukihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Yes, thank you. Gatho cia mwanya ni kwinikiria turainikiria andu magithia na mbere na kwihariria ni tondu wa mabura ma kirithi mathi na ngwiraga tene actually tene wa tene mu na ti tene mu no toru no ta miaka igana na mihituku Dithemba ndirako yari Dithemba twamihitagirira tirio sababu cia kirugagwo aya na no wega nginya tha ici ndigicenjetie no haria riu indo iria ciakionagwo tari thahabu riu thiko ici by the way ona ndungitica andu na sababu cia gwatiagara nyama apana ndo ni bagire indo ono kiri na mbia we otari ni gukuongerera ni tondu ni na 300 na 100 na bonus ya 10,000 na ni muhotani turetha wa 300 kuhitukira pay bill ya 137171 wandike demo k 99 nigetha ukorwo wina kanya ga ukorwo kihotanira 300 tukira 137171 reke nyambe tugetha muhotani nyambe nguririkanie na mbia ni ati ungika tamaka no moyo tangigura ni tondu taru ngithie kuria mwena wa Serenity Springs Lanet ni gucemania na Username Investment na mena project jaga muno iweretwo Serenity Springs kuria mwena wa Lanet na ikuru gukurite ndeka 20 kuma tauni ya Naikuru na ihutitie barabara ya Naikuru guthie Ol Kalou ni kilomita 3 kuma kiharo kia ndege kia Naikuru naya guku ni kundu guthaka gwa kirathi ni kundu kwega gwa gwaka mucie ukorwo geikara thini wa city ya Naikuru ukionere no kenere uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru kwina mai na thitima na furacia thini ni thondeke wega thogora wa gutumura broti ici itana kiongererwo wa kumihingura ni $1,199,000 na wikie deposit ya 150 cingire kwa indo ria mweri umwe kana wikie kiria mukuiguithania icio ingire kwa hinda ria mwaka umwe ni atio gwika guthi guciona ni undu wa mbere uthi wone project ino nigetha umenyekana ni ya gukenia na gutire marai ma transport ugwika atia andika demo kana Kayu Ka Net andika Kayu Ka Net utume kuri 2321 andika Kayu Ka Net utume kuri 2321 kana mahurire thimu kwizukira namba ciao ni 0725 00022 wari na Username Investment umeroreda Serenity Springs ekore mwena wa Lanet tukiuma hau tunegerane thendi nigetha tuinikirerie ndereti kwitukira 137171 wandike demo k muhotani witu no Aleto John Karaja namba yake aligetie na 476 Karaja. Hello. We Karaja. We mwega. Ndiko muno. We mwena uriku. Ndi mwena wa Eldoret. Eldoret ni mwatukiria ki? Guku no thayo muingi. Okay. Na gutera giciarwo. Gakenge. Di. Uramiriro na kuu? Guku no kwa mucie na family kiri. Okay. Di. Ona andu aruto na kuu. No wega tikire na bara. Riu ati uganete awikaga? Ndiye kuri mani maga. Okay. Na ningerutaga biashara ya duka. Thaa ici arimi mena mbeca. Na igwire mbembe muhetwo kuheo. Ndosinge agi oguo muno mwaka uyu ri. Ingiraramika. Ndukireke nguhure njeki na ngugurire thiguku 300 ni ciaku. Jehova ige. Die magugore muthuri mukeru na wina thayo muingi. Neni na thiguku yagire. Kirathimo kiingi muno kuma kwa Kameme. Thank you muno wa kihumo. Thank you, asante sana no tugeithanie ku mwena wa Naikuru. Asante. We kindu tungioya na ku twiciria kana no tukerurire mwena ucio. Ukai guku ri.
wagirite muno na mungi ukaitage kiagaga buri uria wajikia mbere kabisa we muthuri muge thengio muno asanti kuma mwena wa Lanet na gutiri karanja nyenje niguo ngwiraga karanja ciothe ni karanja njugi reke nyambe njokererie thini wa ndereti ni amu mbia ciakwa ni ciathira riu non season niwe watigwo nacio ti ati ni thiru ni tutigitie mbeca maita meri tukiruga thaa 3 na thaa 4 no icio ukunengererio ni mwari wa Ng'ethe kaire tugakuria Runda ndagitari wa Njohi tugicokereria ni tuma no horoigie CBC na twari horoigie thaa ici tucoke thutha haria tuma nawe wajiro horoigie riu competition ino ya form 1 na kiri ni gukinya muico na ni rakinyire muico nake muciari no we uri atiriri ndagitari ike githomo kirithie kiageirwo bata biu ni tondu hatane competition ni mundu no akirigwo andu marekihita na atia nigetha tumenyage andu marekira bidii nigetha mundu agatuike mutongoe ni thegi muno bwana Kihumo na njuge congratulations he Mr. Karaja tondu mundu ahetwo keheo hingo ya thigukuri no iguru akwira akwira ona ku Eldoret no ni turi akaribishe kabisa na no guga ati mundu wothe urarora mathomo ma mwana wake na njirera yagirire muico wa horo ni agakena koguo ri he kindu gitarekwo ni thirikari na gitarekwo mathukuru-ini maitu he githomo giathondekirwo ni KICD gitagwo gwikira hinya muciari parental engagement and empowerment etagwo PEE nyamu ikwa ciari othe no mathomithio o mundu ni akumenya majukumu make acoke amenye atiriri ariroraga atia mwana wake kana ni arathii na mbere kana ni aracoka na thi no he mathukuru mothe ndimere he maundu matatu kana indo ithatu iria ibati gukorwo cikinyitirwo wega citagwo literacy na numeracy. Literacy rahutia languages Githungu na Githwairi tondu mundu wothe ni abati kuhota kwaria na Githungu kana Githwairi no akorwo hitha kwandika wega no ni abati gukorwo icio ciri ni ibati mathabu namo ni mwabata muno tondu ona ungikorwo wathie biashara-ini ni ukwenda kumenya kana ni faida kana ni kiureka maundu macio ni mabata muno koguo ri aciari mangiheo nyamo itagwo parental empowerment and engagement na mathukuru macoke makorwo ati othe ni marathomithia aciari acio na makarora muno especially uhoro wa communication then assessment ikorwo ithondeketwo clear hari aciari nigetha muciari akamenyaga atiriri for sure mwana wakwa no atuike muini mwega mwana wakwa no atuike mundu wa science mwega o haria maria nini matare marakinya junior secondary orocho ni ukugacira no hingo eno andu maga gwika kindu gitagwo parental empowerment and engagement no tugukorwo twina thina tondu aciari aingi mathomire na competition ya 844 nikio raigwa muciari agithia koria njokere o ringi mwana wakwa ni namba cigana ti kwenda kiratuma ende tondu ndoi no ikono ero uria angifuata akerwo ure mwana waku competencies kana mawiko maria areka mwana waku rore ginya character ni racenjia ukona mwana ucio kana arathi na mbere wega na niho ndingegweta ungejitekeria njuge tariu ni ngoretwo ngihost mathukuru maingi muno directors magoka kuingi miena na miena especially thukuru cia Abet na imwe cia private magoka thukuru itagwo Sharp Education Center haria Kayore nigetha tumoni aciari mabati gutaithia atia koguo ri aciari kana thukuru ciothe ni ibati gukorwo na igekira na hinya haria thirikari itarahota tucoke oroho tuge atiriri ukuriti haria mbere maundu maria tungika nigetha githomo gitu kigacire no njuge uhoro wa ICT tondu turathi maisha-ini ma computer thukuru ciothe ikorwo na computer na ikorwo na wifi o mwarimu ni abati kumenya uhoro wa computer tondu riu nigetha nginya ciana cithi kuria eni tondu riu uguo ri tutagucokora tukuga uhoro wa games na kiri mwana wa reke tuge ni wa grade 1 ni mwamurora ni mweka assessment nyamu yo nigetha ehote guthio na mbere ri ubati kumekira portal-ini na makinya haria mareko first assessment grade 3 ni mabati mwarimu akorwo ni oyate ni arora wega maundu maria mwana areka na ni amipost wega thini wa wall no oroho he arutani aitu challenge imwe arutani mumenye tuhana ndagitari na nginya Bible ni twiraga ona andu magicirithio ni tugakorwo mbere gutwirwo tungikorwo no tuhitithie ciana citu na guciheaga assessment tari yama ni mahitia manene muno na njuge ni undu okorwo matire na ICT infrastructure jaga matire na ma computer aigi matwaraga assessment ciao cyber na riu ci watwarira mundu wa biashara
nigetha ugi atiriri wa kihumo ni mwega na mubira muthuri tora witu kamera-ini ni mwega na hihi urimi riu cikandikwo nigetha mundu arikie no umenye hau niho tungihitiria horo wa CBC no njurie arutani reke tutuike genuine hari ku post assessment citu na horo wa kumenyithia aciari na nigetha na taru ino hingo ya holiday o haria ciana ire njo iria ithiite icagi-ini mwana mwega na urimi ni aronekana mwana mwega na ithako ni aronekana na mwana mwega na njirege ni aronekana horo ye grade 6 dagitari ni ndarikana gukoretwo kwina confusion ni tondu andu ni metagirira muno otho gukuga horo ye performance ndukona ta kureka undu kairwo gukorwo agiko tondu ni aumire nginya tha ici ya grade 6 kiu ni kiuria kiega aciari ni mabati mamenye kigeranio gya KCP kiumaga nigetha gitaithie kumenyithia thirikari na aciari haria mwana agathie no grade 6 uria gwikaga resort ciao ni progressive ona cioima hatire handu igacenjia tondu riri mwana wa 6 no nginya athie 7 no nyite kiugo no nginya athie 7 tondu CBC ironania ati o mundu ena uhoti wake koguo ona korwo ititangathitwo ri itire na tofauti na itangathitwo kana itatangathitwo tondu mwana uria wi thukuru A akorwo thukuru ina capacity eguthio thukuru A na angikorwo ni akwenda gucenjia thukuru athie thukuru ingi hatire kiria kingi muhingisha koguo aciari no ndimere matikare thiguko na wasi ati resort citiri ciroima resort ciao ci poto-ini na angikorwo itikiritwo tondu riu ona marking yacio yake ni ABC hatiari na compensation na hatiari na ati maundu ma standardization no riu nigetha tweherie mentality ya competition gahe muheshimiwa Machogu kiria heko tondu ni ehereirie aciari horo ciwa kugaga ati ni macindano muragicindana nako koguo ciana ciothe cia grade 6 ni ira transition guthie grade 7 aya thank you mahinda makwa ni mathira na no tutigere kaigire tungererio horo wigie kuri andu metereire kigeranio kia form 4 na jirani na muno makiria na niwe ha ni hako na disappointment njike muno tondu riu wakia gwitwo gukinya cia kambiri ona ni ho iguaga ri athire kuria mandathi atiriri uhuru uyu andu magirwo ko makiuyukina njira hana atia tondu maimira macio ni mori umetereirwo ni thengiu muno no njuge ati arutwo aitu othe ara marekire kigeranio gia form 4 ni metereire muno ona amwe marecirige ni kingira tangathirwo ira ni wikora na room master icio ukona ciana imwe riu ona ni thukirenda itiramenya ni atia tondu okorwo ni mekerirwo pressure ni aciari na aratao ni ndirenda ukarehe marks njega no njire arutwo kiria Ngai agakuhe itikira gitumi hinya waku ndugakorwo he grade yo no korwo kagea D na D odano na mundu umuthi ni professor aumire na D agithia gika certificate akiuma certificate agithie diploma akiuma diploma agithie degree akiuma degree agithie masters agithie na mbere ogu koguo o grade iro kagea no nyende umenye ni ciaku ti cianyu nduragia grade cia ruriri uragia grade ciaku koguo hingo no twetereire utige kugia na wasiwasi tondu riu cira ni mutwe na orkiro kaheo kana kirio kagea ugie na mentality ya uthii wa nambere nawe muciari kiria mwana waku akagea ndukana mukodem no waitagire besha na ndo maundu maingi tondu hau niho ciana itwikaga so discouraged na disappointed umwikire hinya na umenye ati thirikari irauga kwina TVET kwina colleges na ndo icio ciothe ni gateithia ciana citu na gutire mwana utari na kanya ona ura wena D ona wena marks cia de atia in fact ona mwana ura kagea E gutire mwana ufatie kurira tondu ona taru gutugiri horo wa CBC ri uria uragia E tondu hihi arorirwo mathabu na ndo no gukorwo gwakinya maundu ma mubira maria matanarorwo thiini wa KCSE no korwo niwe number 1 yes thank you makiria to kuinikiri na ndeto yo no andu aiti na ori mara expect ki tondu guko mamenyerete ABC ri na maramenyerete muturire ungi wa gutengerania mwena uyu ndu no hau no harehaga thina transition iyo ikoragwo edito muno wa kihumo na nyambe first of all njugi atiriri ciana citu iria irathie form 1 itigathie na wasiwasi mbere fi horo wa bullying no wathirire number 2 tondu mathie ru kwanjiriria rugendo rungi rwa tomono Rabia kena like tuge utogo iga makwa mari 1 no mono tigane andu matamenyaga ri mono ai ni kuga kindu kimwe duo ni meri koguo ru makianjiriria me haria me mono kana me no ru ni twaru ria heriro ni kinema principal tondu ahuthagirwo ru takukenjeri ni na kuhurwo ta ndikwenda kuga tondu tomuthi turacamania Ruiru ni ngukwirite na haria andu twathomaga nao ndiraigua makiuga atiriri mwaka wa 1997 nwanyita 97 ni wahurire day form 1 na umuthi twacamania ni tukumenya nake koguo ndirauga atiriri wa kihumo witu
aciari matare ciana ati riu toni ciathi kwambiriria maundu mangi meru citigakorwo ati mwana kirona kuria thutha ati arekaga no mangigana muthingi mwega ni meguthii na mbere wega oho tiguka kurikiriria ri ni ngwenda kuya kanya gaka njire aciari othe haria mangikorwo mari mamenye ciana citu ni rurucio rwitu na njoke njoe kanya gaka njire aciari a thukuru ngoro ndugamirie tago Sharp Education Center iri Kayole na ni mwe ya thukuru iria njega piu thini wa Eastlands tukoragwo na ciana cia Kayole Junction Kayole Masiba Kayole Kona ni thukuru iria njega piu ina ciana kuma baby class kinya junior secondary na rabu itu in fact andu mokite kure koragwo ikindu kiega muno koguo ri ndimere ndiramendithiria Christmas ena gikeno no hotani na athikiriria na erori othe a Kameme TV ndimwire ati ni tumwendete na tumenye tunyitirire uhoro wa githomo tondu githomo nikyo gikarehe uthii wa nambere thini wa bururi witu nawe bwana Maina wa Kihumo ngwire ni tukwendete muno thini wa sector ya githomo no tutaithitie hanene muno na kinyona maundu maria uthomithagia thini wa tabarira ciaku ni tukenaga ni undu woguo ri inyuothe ngumwendithiria Christmas ina gikeno na mwaka mweru wina uhotani. Thank you. Nwega muno makiria ndagitari. Na no wega haya andu atigirira hanini. No hagutie hakuga thukuru ici cia ta thukuru no urugamagirira ri. Ni imwe cici cia Abet. Koguo itire goro mu. Thank you. Leke tuge atiriri bwana Kihumo. Thukuru ya Sharp Education Center irugamirire thukuru iringi ciothe cia Abet. Marihi mayo methe fiu no quality ya githomo kiria kiheanagwo otoguo muigwa ndimutaramu wa githomo iyo ti kuigirira thomete ngaheo masters ngaheo doctorate ya githomo koguo ndirateithia aciari thini wa thukuru iyo ciana ciumaga ku international schools na ciauma national ciria universities koguo wa Kihumo witu ri no njire aciari leke marehe ciana tumateithiririe na mamenye quality na affordability nikyo turarwirira thini wa bururi witu. Sharp Education Center niyo thukuru iria njega fiu thini wa Embakasi. Nwega muno makiria ndagitari mundu angikuona ati angienda tondu na second ikomitu. Thank you very much. Bere fiu nitukoragwo na wabici imwe iri Westlands no tondu thiko ici kira mundu angamba kunyitana kyo ni thimu ri angihurira thimu 0735 314 777 no hote kumutaithia muno hori ukoni mathomo na ningi no ngoragwo ndi mutarani koguo ngorwo wina maundu makoni mwana urenda gutarwo kana hi maundu ma miikarire mambo ya ndoa ni ngoragwo ngai ahete kanya kauga gutaithia na no ngene muno gugutaithia. Thank you. Nwega muno makiria ndagitari tondu mahinda macio na niko ihotho na ngwe thiguku tuke tukiarani. Thank you very much. Thigukunjaga na mwaka mweru wina. Asante sana Mr. Kihumo. Asante. Karibu. Nwega muno makiria tuma na Dr. Paul wa Johi na nitwagithoma meri matatu no murugamiri wa thukuru kule mwena Kayole no akeigwa na namba ciake ni ikunegereria 0735 31 4777. Thank you. Nwega muno makiria riwa ritetagira muthamaki ni ndenda gukorwo ngeherera mwari wa Ng'ethe ni tondu ngwiraga kimenyu mwe ndaturaga na gutire githinjio ta thinja nigetha nake agituthinjire thiini wa ikerekari ringi atuonie tukurora nako ni no ngondithirie ro thiguku njega no ngwiraga ndithie ndirahinga officially no tugutirithania thiini wa matuku maya mangi meri mokite o tugicokagiria mwathani ngatho no ni agukuna 300 kuhitukira njira ria ngwirire ya 137171 andika kiugo K kana ndemwa K ikira 99 nigetha wihotanire itha 300 igana rimwe kana bonus ya 10,000. Pay bill ni 137171 account ni andika ndemwa K ikira ciringi 99 wina kanya kega ga kwihotanira 300 ngirigana rimwe na 10,000. Inyu murahurira ndagitari wa Johi thimu ndo yarauma ni mukwaraniria auma thino wa studio. Ngai njega na murime gukumia. Thank you.